Ciĩko cia ũici wa mahiũ cithiĩte na mbere na gũtherema mwena wa Rũriĩ Ol Kalou, itũũra-inĩ rĩa St Thomas, arĩkuo aici magomokeire ica ikuhĩ na kũiya ng'ombe 2 na gacaũ iria ciracokire gũthĩnjwo na nyama gũkuo nĩ andũ matoĩkaine. Tũtingĩtuĩka Wednesday nĩ kwathĩnjwo ng'ombe na nĩ twarũrũngana, tũtaninĩte thikũ 2 ningĩ nĩ twathĩnjwo. Ũguo nĩ kuonania abithaa arĩa twĩ nao matirĩ na ũhoro wa kũhota kũrũngĩrĩria gũtũrorera ũhoro wa ũgitĩri. Tũtirĩ na ũgitĩri mwega. Nawe ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe thĩinĩ wa itũũra ritũ ũranyitanĩra na maũndũ maya ma mũthemba ũyũ, twakwĩra ũhoe Ngai waku. Mwene ng'ombe icio atarĩirie ũrĩa arokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora ng'ombe 2 citarĩ kiugũ-inĩ, na thutha wa gũcietha akora cithĩnjĩirwo ngurumo ya mũciĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mwanake witũ okĩrire athiĩ gũkama akorire gũtirĩ ng'ombe na areta baba wao, na rĩrĩa etire baba wao athiĩ makora gũtirĩ ng'ombe, na nĩ ndamabuata, na rĩrĩa maikũrũkire na gũkũ kĩanda makora ng'ombe citũ ithĩnjĩirwo na haha kĩanda, na makĩria mahinda marĩa mohorire ng'ombe ciothe cirĩ 4, kauma na ng'ombe 2 cia gũkama na tũcaũ 2. Ũici ũyũ ũtabanĩtio thikũ 2 tu thutha wa ũici ũngĩ gũtabanio mĩena ĩtiganĩte wondi-inĩ ya Rũriĩ gũkũ ekwĩrwo erĩ magĩikio ngono nĩ mũingĩ na gũcoka kũneanwo moko-inĩ ma borithi, kũrĩa atongoria mwena ũyũ mendekithĩtie birigiceni ya kũhithũria aici aya ĩtabanio. Kwĩna ũici ũrahanĩka mũno, tondũ nĩ rita rĩa gatatũ kũrahanĩka thĩinĩ wa mweri ũmwe, na nĩ ũici wa ng'ombe cigathĩnjirwo kwa mũndũ arabu cigathiĩ kwendio kũndũ kũngĩ. Ũguo nĩ wega mũndũ agũra nyama agakorwo na rĩthiti ya kuonania mbucĩrĩ ĩrĩa agũra, na mũndũ agĩtransport nyama ciake no nginya atransport na kĩndũ gĩtagwo ithandũkũ, nĩgetha nyama ĩyo ĩkonekana ndĩrĩ ikũnia ithandũkũ-inĩ. Tũkwenda agriculture department ya agriculture enforce mawatho mau. Hamwe na ũguo atongoria aya makũmithĩtie honge cia ũgitĩri makĩendekithia maabithaa angĩ a ũgitĩri mathamio na kũrehwo angĩ erũ, na oho makĩendekithia kũgathĩkwo mũkana wa kũgiria gũkua nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ na gwĩkwo investigation njega, nĩgetha mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ ĩno ya kũiya ng'ombe cia andũ na kwendia manyitwo othe na matwarwo igoti-inĩ mahingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.